Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Rũbaro wa Igiri kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa nyũmba yao kũhobanĩrio nĩ mwaki na yahĩa yothe. Na kũringana na andũ a bamĩrĩ mathaa-inĩ ma kĩroko mauma mũgũnda-inĩ na rĩrĩa monire ndogo nene ĩkiuma nyũmba-inĩ yao no thutha wa gwĩkinyia makora nĩ mwaki mũnene. Tuma mũgũnda twaigua mbu yambĩrĩria twoka twakora mwaki ũthegete mwena ũrĩa wa bedroom nĩkuo mwaki wambirie, twoka twambĩrĩria kũboria, twageria kũboria warema tweta fire fighter no tũrekwĩra no nginya akorwo nĩ thitima tondũ gũtiuma mwaki ũngĩ ũgwakĩtio. Mwaki ũyũ uma mũnene makĩria na gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia o tiga ng'ombe na ngũrwe iria ciuma mũciĩ-inĩ ũyũ. Nanga ng'ombe ĩrĩa twageria kũbunja kiugũ na ngũrwe no indo cia nyũmba ciothe nĩ ciarĩkia kũbĩa. Nĩ tũbonokirie ngũrwe twacibũra ciathiĩ na kũrĩa twageria gũtindĩka kĩrĩa kiugũ kĩa ngũrwe kĩagwa twacibũra ciathiĩ barabara icio nocio tũbonokirie. Rĩu makiuga atĩ mwaki ũyũ waiya gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ hinya wa thitima kuona atĩ gũtiuma ngaci nyũmba-inĩ ĩno na matigwakĩtie mwaki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Waigiri kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.